Tũgũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna Esther Kinyanjui, nĩwe founder Beauty Point College Salon na Spa, na tene tũciragia nĩ cia airĩtu, tũrakorwo mũndũ ta George nĩ egũikara thĩinĩ wa salon yakua na makĩria. Na makĩria. Tuna George Waciuri, nĩwe CEO Optiven, ũndũ ũmwe na Samuel wa Utere Building and Refrigeration. Okay, makoretwo thĩinĩ wa biacara mĩaka 18. Kwĩna mũndũ wanjũria atĩrĩ, kaĩ George wakĩambĩrĩirie we ũtakinyĩtie mĩaka 20 biacara? 18 years, 15 years and 16 years. Na he kaũndũ ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara, Esther, tarĩu Nairobi kũrĩ andũ tarĩu nĩ tũthĩnanagia mũno na George. Ingĩenda gũcemania nake kana kũmũria kĩũria, kũnjĩra ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ Nairobi kwĩna parking? Kanjĩra ĩĩ. Haya, tũgathiĩ na mbere, kamwĩra ĩhĩ no ũthiaga kũnyua cai kũ? Kanjĩra tũthiĩ rĩrĩ the spa kũrĩa Karen House. I have. Kamwĩra ĩ Karen House, kamwĩra ĩ kũu nĩ kwega nani kana mũkaga handũ hangĩ. Nĩ ũkuona counties harĩ ũthamaki ũrĩa tũrathuria thĩinĩ wa kaunti, wakonta Sonko, wakonta baba yao, ũhoro wĩgiĩ ũtheru, ĩ tondũ ona tũkĩaragia ũhoro wa biacara rĩ, management ya mataũni maitũ rĩ, nĩ njiguaga mũno ũkĩaria ũhoro wa ũtheru kũrĩa ũthiaga rĩ, ta twĩre ũrĩa twagĩrĩire kũiga mũciĩ witũ wa Nairobi. Okay, kũringana na wĩra wakwa wa beauty rĩ, nĩ passion ngoragwo nayo, na nĩ beauty endete ũtheru mũno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩ handũ taũni ngona takataka kana ngona nyũmba yakĩtwo ũru, ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno, kana ngona nyũmba yakĩtwo ĩtarĩ na plan. Koguo tarĩu kaunti ya Nairobi, tarĩu hĩndĩ ndĩrarĩ last year, ndĩrarĩ last month, ndĩrarĩ Delaware, ndĩrathiaga ngĩũragia, how come mĩki yanyu yothe nĩ ĩiganaine? How come ndingĩona karatathi nja ya nduka ya mũndũ kana nyũmba, hakuhĩ nyũmba ya mũndũ, ũkona karatathi gatetwo nja? Magakĩnjĩra, na nĩ njũĩ andũ a gũkũ anene nĩ magĩceraga na kũu, makanjĩra karatathi ngĩona ũigĩte karatathi hau nja nĩ kũhũrwo fine ta rĩngĩ 10,000. Ũngĩaga kũrenga nyeki yaku ĩkĩre inji 1, ndũkũhũrwo fine. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ, in Kenya rĩ, gũtingĩkorwo handũ ha, tondũ rĩu njũĩ kaunti ndĩngĩhota kwandĩka andũ a kũhatĩra everybody. Okorwo nĩ niĩ Esther ndĩna building rĩngĩ njakĩte ya ngoroba 15, ngerwo atĩrĩrĩ, every building 100 feet yakorwo na karatathi ngabainwo, yakorwo ĩna nyeki ngabainwo. Ndiuno ona Mathare na Kĩbĩra nĩ gũgũthera. Okorwo nĩ mũndũ ũcio wa Kĩbĩra nĩ ta 3 feet, tondũ nyũmba nĩ ikuhanĩrĩirie. Nyũmba yaku ya Mathare yakorwo na karatathi kana yakorwo na gĩko, ũkahũrwo baini onokorwo nĩ 1,000. Ndiuno mũndũ nĩ ekwĩhatĩra handũ ha tũriraĩ na kĩrĩa na rĩu handũ ha kwandĩka andũ aingĩ a kũhata rĩ, twandĩke andũ a kũrora o building o building. Okorwo niĩ ngoragwo Biva House, Biva House rĩ, ĩthiũrũrũkĩirio nĩ kĩ? Ĩrigithũkĩirio nĩ ga karĩni kau rĩ, nĩ niĩ njagĩrĩirwo gũka manage. Koguo nĩ nguongerera andũ a wĩra a gũka, mũndũ ũngĩ ũmwe wa wĩra wa kũrora karĩni kau gatikae gũthio gwĩteithĩrio hau ũtukũ na gatikae gũikio takataka. Koguo building ĩyo ndakorwo ĩna gĩko ngabainwo. You know nĩ ngũhata. Rĩu tondũ na ndathiĩ kana nĩ ndagũtinia, tarĩu ta inyuĩ mũrutaga wĩra biacara, mwĩna mabiacara thĩinĩ wa Nairobi rĩ, aya maugaga atĩ nĩo mararũgamĩrĩra andũ a biacara rĩ, maũndũ macio mationaga? Nĩguo njũragio, tondũ ma MCA nĩ matũraga mathiaga nja, mationaga those ideas, tondũ niĩ nĩ ngũthiĩ rĩngĩ njere cia nja rĩngĩ wiki 1, no nĩ njũkaga ranĩte. Mũrutwo ũmwe ũcerete ũgakugagia? Nĩ ndĩrarĩ Delaware na nĩ ndĩrarĩ Dallas, na ngĩkĩra bũrũri wa America nĩ mũthaka, nĩ mũthaka mũno, nĩ kwenda gũikara kũu Tuga atĩ biũ. Kũu nĩ kũkuhĩrĩirie kwa Ngai. Ĩĩ, kwanza kũu kũu ndĩrarĩ Delaware nĩ kũthaka mũno, na wakora nyeki nĩ njega, shopping centers ndũngĩona handũ karatathi, tondũ okorwo nĩ arĩa marũgamĩrĩire rĩu, okorwo nĩ that taũni ĩyo, mũnene wa taũni ĩyo, kũrĩ arĩa marathiĩ makĩroraga tu ũtheru, na wanyitwo okorwo nĩ wĩna gĩko ũkanyitwo. Wakorwo wanyitwo ũgĩikia Big G, do you know, gum, nginya niĩ mwenyewe ona ngĩ drive ndingĩoya Big G. Ona tarĩu ira ndĩrarĩ Kitale, njoe njikie ndirica-inĩ, ndingĩtĩkĩra, tondũ lanĩte Andũ aganu ndingĩikia ona kĩndũ. itĩ nĩwonaga mamandĩrĩirie Big G na Big G. kana gĩtĩ. Ĩyo nĩ bad manners, kana ũndũ ũrĩa ũnduraga mũno, njũragia atĩ no niĩ nĩ ndenda kuma ngari ngenda gũthiĩ kũhũra mũndũ warĩ irigũ aikia nja na kanjũ ũgatia agaikia. Agaikia, na ũmenye kũu kũrĩ na andũ a kanjũ. Ta rĩu nĩwona rĩngĩ ũkaga gũkũ, ingĩarũga itawa rĩmwe ndingĩoka gũkũ, nĩ ingĩanyitwo, no ingĩikia ikoro rĩ, ndingĩnyitwo. Ngarigwo atĩrĩ, gũtikoragwo na andũ a kũrora andũ acio maikagia makoro ndirica, gũtikoragwo na andũ acio a kũrora, gũkoragwo na andũ mara tondũ nona ta rĩu thaa ici county government handũ heno yandĩke andũ aingĩ rĩ, yagĩrĩirwo gũka gũkũ Inooro ũkauga atĩ ĩkamũhe airtime. Nĩ twarĩha mwana who's 1 week, atĩ mũndũ ũgaikia bigiji, ũgaikia karatathi, mũgaikia irigo akarĩha 10,000. Mũndũ ũgakorwo nyũmba yake ĩna gĩko akarĩha 1,000, okorwo nĩ building ya ngoroba 10 makongererwo mbeca nyingĩ akarĩha 100,000. Do you know mbeca icio nĩ igũteithia kwandĩka wĩra andũ a county? Do you know gũtikwandĩkwo 1,000 andũ a kũhata? O mũndũ nĩ akwĩhatĩra. Okorwo nĩ yoski, nĩwona okorwo nĩ yoski nĩ gũkoragwo na meno Eastern kwĩ mayoski maingĩ, ũkona mũndũ nĩ iga haha andũ arathambiria ngari, no gĩko gĩa gũthambia ngari ndangĩhata tondũ kanjũ ikuje ibagie na nowe waikia gĩko kĩu. Aya, he mũndũ ũraruga mandathi yoski-inĩ na kũu Eastlands, mũndũ aya indathira agaikia maratathi. Yoski icio rĩ, matirarĩha rent nene kĩama tangĩndwaiga kioski yaĩ kuma haha nginya mita 5 hakorwo he hatheru. Ndino mũndũ ũcio wa kioski nĩ ekũhata, na arega kũhata ahingĩrwo kioski na no ciringi 50 kana ciringi 100 akũhe street boy nĩ nacio no mekuona irio akamahe 100 ũkaũhatagĩra haha everyday. Ndino nĩ wandĩka street boys tondũ street marorora tondũ matirĩ na wĩra, no wangĩrwo ũka everyday ũkahatĩra kioski-inĩ yakwa haha nja kana ũkahata nyũmba tamaka nĩ mekuona mawĩra. Nĩguo tũthome meciria ma Kenya rĩ, ndageragia kwĩyũria ũngĩrorire ciara na congestion ĩrĩa ĩrarĩ thĩinĩ wa Nairobi, nĩkĩo ũraria gũ thirikari ya Kidero ĩrekaga atĩa? Inyuĩ nĩ mũhũraga biacara, kaĩ mũtarĩ njĩra ngũrĩha igoti rĩake? Ndĩrerwo ndĩhe igoti rĩake angĩkorwo kĩara nĩ haha nja, ndũngĩhota gũthiĩ na ngari ona nginya Uber. Ndĩronire ona Uber rĩmwe nĩkũgĩa goro tondũ harĩa ũrathiĩ nĩ haikarire, kana kũgĩire na mahinda marĩa ho marerwo nĩ ũbatiĩ kũrĩha goro. Inyuĩ ta andũ a Nairobi kana arĩa marĩ thĩinĩ wa counties nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩna itemi rĩa management, ĩ tondũ ona tũkiuga kwĩna siasa rĩ, ũkoraga ona korwo gũtirĩ na siasa ta ici irathiĩ na mbere rĩ, maũndũ matirathiĩ kwagĩrĩire na no ũrarĩhio igoti. Nĩ ma bwana Daniel Nderitu, sorry. Thĩinĩ wa Nairobi nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno nĩ tondũ wa takataka, na gwakorwo na thĩna nĩ tondũ wa traffic jam, nĩ tondũ ũrĩa ngari irakorwo cirathiĩ cipakĩtwo matuka-inĩ nĩ tondũ wa ma-stage marĩa maraheanĩtwo. Na nĩ ngũcokeria ngatho our governor Sonko ũyũ ũrũgamĩrĩire Nairobi. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa athomire make agĩrĩirwo nĩ kũhingia, nĩ athomire atĩ maũndũ macio nĩ akũhingia. Na nĩambĩrĩirie kũhata. Nĩ ambĩrĩirie kũhata, ta rĩu nĩ andĩkĩte andũ a gũthiaga magathiũrũrũka makĩhataga, na tũngĩmũhe kahinda kau ũguo nĩ akũhota gũteithia thĩinĩ wa Nairobi. Tondũ thĩinĩ wa Nairobi ona ũguo ũraugaga atĩ tũngĩnyitana na tũkamba kũrega gwĩka ũrĩa tũrenda ta mahuti ta macio me hau ũguo, thĩinĩ wa kanjũ ĩrarĩ no nginya wambe ũthiĩ ũrĩhe kanjũ ũcoke ũthiĩ ũcomplain. O ta ũrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũrĩhe thitima ũcoke wĩke atĩa, ũcomplain. Rĩu ũgakora hau hena thĩna. So nĩ tũrahoya ta gũkũ Nairobi na county ici itukuhĩrĩirie ta gũkũ Kiambu nĩ makũhota gũthiĩ kwandĩka andũ nĩ tondũ ciana ciumĩte cukuru na itirĩ na mawĩra, ciheo wĩra toguo Sonko anyitĩte andũ 2,000 arĩa maratheragia kana gũthiĩ kũhanyũkĩra harĩa hena ũteithio, maheo wĩra ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ marĩhotaga kũhata na makahota kũhanda nyeki. Ndĩrarĩ bũrũri wa Dubai, ndũngĩkora ona karatathi o ta ũrĩa tũkwĩragwo nĩ our sister atĩ karatathi kaigĩtwo handũ, nyeki itagĩrĩrio maĩ, na ũkĩingĩra taũni ũramenya nĩ taũni ĩraingĩra, nĩ ũrĩa ũrona ũkĩngu na ũriri wa taũni. Koguo no hoe o toguo Dubai kana kũndũ ta Turkey onakuo ndĩrarĩ kuo mĩeri 3 mĩthiru, gwĩ gĩko kĩhute thĩinĩ wa Nairobi, Nairobi ĩthere na kũrĩa kũngĩ kũrigicĩirie Nairobi, nĩgetha mũgeni oka akonaga kĩrĩa ithuĩ tũhandĩte. Haira mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ Sonko kana nĩ institution, okorwo ta county government ĩna institution cia kuga atĩrĩrĩ, aya nĩo management ya mahuti, aya nĩ ũhoro wa sewage, okorwo ta Nairobi sewerage nĩ sanitary ũrĩa mamĩtaga ũhoro wa maĩ, Kĩrĩa nĩ mũndũ kana nĩ tondũ mũrĩ thĩinĩ wa biacara rĩ, njiguaga hena kĩndũ mwĩtaga structures, atĩ institution nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta ona ũtarĩ ho. Kĩrĩa kĩrarehete thĩna nĩ gũkorwo nĩ ũgai wa mawĩra. thĩinĩ wa kaunti itũ. No rĩu right now mangĩnyita noguo Sonko manyitanĩte na mũnini wake nĩ andũ maroneka ta mangĩruta wĩra, mangĩ generate mawĩra kũringana okorwo nĩ andũ a maĩ makoragwo nĩ andũ a maĩ, andũ a takataka, andũ a kũrĩhia ngari, a kũbangithia ngari. Bũrũri ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na nĩ tũgũkorwo tũkũhota kũruta mabiacara, tondũ rĩu right now wonaga rĩngĩ na rĩngĩ we ũrendia kĩrĩa ũrendia nduka-inĩ nĩkĩo andũ aya angĩ a kwendia marĩ maigĩte nduka-inĩ. Reke comment hau ũhoro wa ũtheru. Wa mbere twambe tũcokerie tũhana andũ a biacara, twambe tũcokerie andũ betagwo National Environment Management Authority NEMA ngatho nĩ ũndũ wa kũnina ma plastics matarĩ ma nylon, ma nylon. Na ithuĩ tũhana andũ a biacara nĩ tũbatiĩ kũnyita NEMA na thirikari mbaru. Ta ithuĩ thĩinĩ wa Optiven Foundation Saturday ĩno twĩna andũ 1000 marathiĩ Kajiado County kũngania maratathi ma nylon na gũthomithia andũ. Toguo Esther ũtheru wanjagia mũrango-inĩ waku, wona warĩa mũgate rĩ tiga gũte kĩratathi kĩa nylon. Ũguo tũrĩ kũu Saturday Optiven Foundation gũtheria. Tũcoke tuge thĩinĩ wa Nairobi tũhe Sonko advice na mũrata wakwa deputy wake nĩ ũhoro wa leadership. Ririkana hĩndĩ ya gakuũ wakinyaga mũtĩ ũkahũrwo faini ya tuonaga mũtĩ tũkora. Ũguo leadership ĩkorwo ĩrĩ njega na andũ mamenye atĩ wona weka mahĩtia nĩ ũgũpenalizwo. Taũni ĩno no ĩkorwo ĩrĩ theru o ta Rwanda, tondũ Rwanda ndĩmĩtaga Europe of Africa, ĩrĩa ĩrĩ theru. Twathondekwo Samurauga twathondeka bũrũri witũ rĩ, ageni noguo megũka. Okorwo nĩ airport hau kwĩ hĩndĩ kwarĩ maratathi maingĩ mũno, ũkoigua tũkwĩra Kidero ũkaũngania maratathi maya ma nylon kana ume ngari ũthiĩ ũnganie. No ndona Sonko nĩ ahatĩte na no tũmwĩre atĩ eyũmĩrĩrie ahate Nairobi ĩkorwo ĩhana o Rwanda. Nĩ merĩga gũthiĩ Rwanda mena mũnene wa bũrũri Sonko na Uhuru wa Kenyatta akĩrwo we rĩ ũtigwo gũkũ wona ya gũtheragio. Na ngwĩciria Sonko twĩna confidence nĩatigirwo, twĩna confidence atĩ nĩekũhata Nairobi ĩthere nĩgetha ithuĩ tũgagĩtĩagĩra gũkũ mũciĩ ũyũ. Nĩngũririkana kwĩna hĩndĩ President Paul Kagame okĩte gũkũ na kwana kĩgomano kĩarĩ Naivasha, akinya harĩa Ugeni Kangemi akĩra mũndũ wake arũgame, andũ aingĩ matiamenyire, akiona ũngĩrora bũrũri wa Kenya na ũrĩa ũĩkaine mũthamaki witũ akaheo gĩtĩo thĩinĩ wa Afrika na thĩinĩ wa thĩ, ũgacoka ũgakora atĩ gĩko kĩrĩa kĩarĩ harĩa Kangemi nĩwahamenya ndahona nĩ twagĩconokire. No twĩna mwĩhoko Sonko nĩ agũtuĩka mũgeni wa kũrĩa bũrũri. Na ingĩongerera rĩ, tondũ Nairobi nĩ nene mũno rĩ, Sonko ndangĩgayania okorwo nĩ Islam aheo contract mũndũ ũmwe atĩ kũngĩgakorwo na gĩko mũndũ ũcio akaimwo that contract, Westlands mũndũ ũngĩ, tondũ angĩhata Nairobi yothe nĩ ekũhota akahe mũndũ okorwo nĩ kaunti ĩkagayania. Can communities get organized? Rĩu akorwo ta ahũri a biacara kana andũ arĩa maraikara thĩinĩ wa community ya Westlands kana matangĩheana proposal, tũrona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa gũkũ kũhana rĩ, ĩno nĩyo njĩra gũkagĩa na partnership. Reke Nderitu andũ a biacara a Nairobi rĩ nĩ tũkoragwo na governors round table. Ũguo we ũrorera harĩa no ũhote kũingĩra kĩama gĩa Kenya Private Sector Alliance na matũmaga email mũndũ kwenda gũthiĩ table ĩyo ya governor ati nĩ kũ address Sonko one on one, no ingĩre kĩama gĩa Kenya Private Sector Alliance arĩa marĩ ndararĩ ũmwe wanyu. Ĩĩ rĩu tũkenete mũno tondũ ũcio nĩ witũ rĩu ekũrĩa kaunti mwena mũndũ witũ kũu na nĩaratwĩrire watch and see, mwĩrorere nĩ mũkuona. We nawe wĩ hau mwaki nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo Kenya Private Developers Association. Gĩkĩ nakĩo nĩ gĩthiaga kwa ministry ya mĩgũnda, gĩgathiĩ ministry ciothe na tũgetetera. Ũguo ndũgaikare hau wĩ mwaki, no ũhote kũjoini KPDA Kenya Private. Ũguo nĩguo rera mũthuri ti Samuel Waute. Haya, reke tũmbe tũthome feedback kana ũrĩa andũ aitũ nao arĩa marerorera kĩmũrĩ maroiga. Tũkagĩa na SMSs Njeri tũgeithie andũ acio mũrĩ nao kĩmũrĩ-inĩ, na rĩrĩa ũkwĩra rĩu hana ndarutwo mahĩtia, na rĩrĩa ũkwĩra mũndũ ageithie eroreria kĩmũrĩ, menya nĩ kũrĩ matarĩ na ũhoti wa kuona na nĩ mathikagĩrĩria kĩmũrĩ nĩ Mwangi kuma Gĩthũrai 45 tondũ ndacũnga mũhera mũroreri na mũthikĩrĩria wa kĩmũrĩ chau ndaruga kĩmũrĩ njamba ya wĩra. Njĩtagwo Simon wa Mathari, geithia onjoria acio mũno na nĩ tũrahoya ũhoro wa ithurano ũthire nĩguo tũthiĩ na mbere na gwaka Kenya. I'm Grace and works with a certain NGO and they have withdrawn from Kenya when ithurano ciatuĩkire nullified. I'm affected because I'm now jobless. Na mũthuri mũrata wakwa ndagĩtarĩ ũtawĩra na UN Habitat Ajire marambire gũthama Kenya kĩndũ 2 months. Tuna mwĩhoko ũcio nĩ ũhoro ũgũkorwo ũgĩthira. Wonjoria ũngĩagĩra ndora ĩngĩthiĩ thĩ ĩkorwo ĩ thĩ wa igana ma ĩngĩkorwo thĩ wa igana. Ũyũ nĩ mama Karen kuma CBD. Nĩgũtwĩra ona ũhoro wĩgiĩ gakonta ũhoro inflation. Jacob Mugai hai Kĩmũrĩ ta rĩu EPZ kambuni ĩmwe nĩĩramakia andũ nĩĩratisha kũhinga na nĩguo tũrutaga daily bread tutatu ciũria iria irorio. Big up Chuma cia kambuni yaku uko smart upstairs and point home you have enormous leadership in qualities. Good bless you. Eciria ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa ũgĩka mentorship na no ũrĩtwĩra nĩ mwĩkaga mentorship ya Kiota no ningĩ no ĩtwĩre ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa Facebook na ibuku rĩa Mothio Favored Mwangi series actually it has affected so many businesses na bado andũ matirongerera stock metereire gĩthurano gĩthire and still gũtirĩ na mbeca. No ũrĩtwĩra na njũ no mũgũtwĩra gũkũ kwĩra gũtirĩ na mbeca rĩ tondũ nĩkĩ nĩ kuma thebu wa bũrũri ciraga gũthiaga atĩa. Baba Jao niĩ reke ngwĩre wĩra wakwa nĩ ũthũkĩte mũno. Gĩthurano kĩa mbere gĩgĩthũkia rĩu gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ nĩkĩo rĩu gĩthũkĩtie biacara mũno. Nĩ mũgũtwĩra atĩ kuma 8 na now 17 kwĩna effect hihi ihana ta njũ nĩ mũgũtwĩra. Gerard Waguta Muthoni Nderitu na Pano economic slowdown is making we investors to adopt a wait and see strategy. Campaigns from time immemorial. Time immemorial. Esther Thathi ndakuonerera kuma Githurai muno wĩra wĩ thĩ mũno mũno mũno. Peter Kimani wonjoria wagũire kuma rĩrĩa kambĩni ciambĩrĩirie mweri wetano nginyagia ũmũthĩ. Nĩngĩũria timu ya Chebukati ĩiguithanio ĩtũrehere ithurano itararehe nganja kwĩ mĩena yothe ya NASA na Jubilee nĩgetha mawĩra macoke. Dorcas Yuko, it's bad especially watu wa jua kali like my hubby for 4 months now it's bad. Kagenya Marimali kuma Sharagita reke ngwĩre my brother matũrehagĩra indo arĩa matũrehagĩra indo kuma thĩ cia nja gũtirĩ indo mararehe. Wa kerĩ irio iria tũrĩmaga tu ta waru iragũrwo ta rũhiũ rũtuĩku na andũ matirĩ na mbeca rĩu biacara ĩrũgamĩte ka. Mengo Bugus, I propose that Kenya elected leaders should be going for one term of 10 years. This is in order to sustain and support our country economy. 2 terms of 50 years each is wasting almost 4 years in politicizing matters. It is becoming very costly and dangerous for our growing economy. I think some laws must be changed. Na nĩ gũkũrorio atĩ tondũ rĩu kwĩna majority hihi mĩena yothe ya Senate na as a national conversation no tuge gĩtĩ gĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ kĩa mĩaka ĩtano kana yongererwo ta bũrũri wa Rwanda kana mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte na mbere kana kĩama hihi kĩmwe kana ciama igĩrĩ strong hihi igakoragwo ikĩrehe political stability. Ndio no mũgũĩ comment. Martha Ndung'u, good morning njamba ya wĩra wonjoria wĩthĩ biũ rĩu kũrĩa maku no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Karanja wa Ng'endo ndĩrakũrora kuma 44 Nderitu reke ngwĩre gũtirĩ mbeca kũharĩte mũno ithurano ici itũmĩte biacara itharare itũmĩte nĩ ahĩtĩtie ithurano ici itũmĩte biacara itharare cie down sana. Junior wa Gĩthogoro rĩtwa andũ a biacara monete rũkũre agũri no gũkomba marakomba mwendia arega kũmakombera makahĩtania. Ĩĩ nĩma tondũ angĩkorwo ũrakomba kamũtu na nĩwarega rĩ ona niĩ ndĩraigua gũthamĩra Rwanda tondũ kũu gwĩ thayũ mũno na biacara ciĩ sawa kũu no nĩ tũiguaga ũru mũno tũgĩthiĩ gũkũria bũrũri wene witũ wĩho meciria ma akenya. Tũgĩcokera mũthuri ti George hena kĩũria ngũkorwo tũngĩmũria atĩ ona business model iria cia bũrũri ũyũ ona ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩ ũgũkora maita maingĩ ũhoro wa kũgĩra indo cia nja no kũrĩa tũrakũria mabũrũri ma na nja. Hena mũndũ mũrutaga wĩra na Turkish Airline anjĩraga atĩ atwĩraga na Michael Njenga ndege ĩyo nĩ ĩra contemplate kuga atĩ ĩrĩũkaga thabarĩ cigana tondũ nĩ ĩrona ndĩraihũria ndĩraihũria toguo wagweta hihi twĩcirie gĩthomo tũrekaga hihi mĩaka mũgwanja wakorwo nĩ system itũ ya gĩthomo na hĩndĩ tweka education system nĩ hĩndĩ ĩrarorwo hihi yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩharĩria andũ economy ĩrarora maũndũ matarĩ ma kũgĩra indo Rwanda matarĩ ma no nginya andũ maitũ magana makũgĩra indo na kũrĩa atĩ maũndũ maya tũragweta the fourth industrial revolution, the knowledge economy, George, atĩ rĩu maũndũ atĩ ona kũngĩũka siasa tau ta kambuni ya thimũ no nyende kũigua kana kambuni ya Safaricom nĩ ĩracaya ndithiĩ ndĩramenya hihi ta kambuni ta twagweta ya Uber kana ici cia Google kana YouTube ici kana Alibaba.com no nginya nakĩo gĩthomo gitũ gĩgĩtwarana na vision ya 2063 na mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte na mbere tũrorererie na njĩra ĩyo nĩguo ũrimũ wa siasa ndũgatũmage tũthĩne. Reke nyambe njigue ũhoro wa harĩ mũndũ ũguo ũhoro wa dola. Andũ a Kenya toguo Esther kugaga nĩ atĩ andũ a Kenya nĩ twendete indo cia na nja mũno, na rĩrĩa ũkũgũra kĩndũ na nja nĩ kũ import ũra import, ũguo ũretio ũrĩhe na dola, nayo dola itũ o ũrĩa ĩrarĩha mũno demand ĩgathiĩ igũrũ mũno, nayo ciringi itũ ĩkagwa. Rĩu tondũ andũ Ĩgatuba. Ĩĩ, agatuba tondũ mũndũ othe aretha dola. No tũkiuga atĩrĩrĩ, maybe ũrahũthĩra tissue paper kana hygiene product iria ithondekeirwo thĩinĩ wa Kenya, rĩngĩ ti quality ĩrĩa njega mũno, no tondũ nĩwendete bũrũri waku rĩ, ĩtagwo loving your brand, tondũ wendete bũrũri waku reke ndũmĩre kĩndũ gĩkĩ ngĩmahega feedback. Na ndonire ta Rwanda tarĩguo maroiga. Nĩguo marauga buy Rwanda, build Rwanda. Buy Rwanda, build Rwanda. No rĩu ithuĩ tũteng'eraga kĩndũ gĩothe kinya kĩratũ tũthondekaga Kana bata. toothpick. Kana kana matumbĩ na thamaki. Rĩu kona ciringi itũ rĩ ĩrathiĩ thĩ, na njuge atĩ ũcio nĩ ũhoro wa policy, na ithuĩ tũhana andũ a Kenya twambe twĩyende na twende bũrũri witũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũgoka gũtũkũrĩria bũrũri, nĩ ithuĩ tũgũkũria bũrũri. Ũmenye wagũra itumbĩ thĩinĩ wa China, handũ ha sani yakwa yone wĩra kana Uganda kana Uganda, nĩwe ũrahe mawĩra andũ a China. Wateng'era kũgũra indo kũrĩa bũrũri wa Nigeria kana wherever, ũraka bũrũri ũcio. Reke twake tũgũre indo cia Kenya nĩgetha twake bũrũri witũ, tũthondeke mawĩra. Ũhoro wa gĩthomo rĩ, gĩthomo gitũ ndĩrakera ndũ minister wĩ bata mũno ĩtagwo Matiang'i nĩ aracenjia ũhoro wa gĩthomo, tondũ ithuĩ tũgĩthoma twĩragwo thoma wega wone wĩra. Gũtirĩ mũndũ watwĩrire waciũri thoma wega ũthondeke kambuni ĩtagwo Optiven. Ũguo tũkwenda tũcenjie atĩ ciana citũ tũkarora talent yao, okorwo nĩ mũthaki akarumĩra ũhoro ũcio, mũini ũhoro ũcio, nĩgetha tũkobie mabũrũri marĩa mega mũno. Rĩu ndĩrona thĩinĩ wa Finland nĩo marĩ the best education in the world, Finland, nĩgetha ciana citũ ciathoma rĩ tũituĩkage namba ĩmwe. Ngwĩciria thĩinĩ ũronire mwana ũrakomitire suicide atĩ gũtuĩka namba igĩrĩ. Atĩ tondũ nĩetĩka namba igĩrĩ. Ũguo mahĩtia ti mwana, mahĩtia nĩ mũciari, tondũ wona oka namba ithatũ we no nginya ũtuĩke namba ĩmwe. No nginya tũcenjie perception ya gĩthomo nĩgetha andũ aitũ makorwo marĩ entrepreneurs, na nĩtwona andũ aitũ Optiven tũkona ithomo cia youth cia entrepreneurship, kũmathomithia wĩna masters na degree tia kũnjia ndũĩ wĩra, thondeka wĩra, be a creator of jobs. Na twete anake aingĩ mũno marathondeka mawĩra na makandĩkana. Ĩyo nĩyo perception ĩrĩa tũkwenda tũthondeke thĩinĩ wa Kenya. Okay, thank you. Esther Kinyanjui, kũratuĩkaga bengi ya thĩ nĩ ĩrega gũkĩrĩra bũrũri wa Kenya, ĩkiuga atĩ an idea ndĩtuĩkaga funded thĩinĩ wa Kenya. Wĩna ka idea kega no wathiĩ bengi ũgetwo collateral, cio collateral no nginya ũkorwo wendeirio kea kana ũrehe kĩndũ kĩngĩ. Rĩu tũrauga hihi mũndũ ũrenda kwambĩrĩria saluni na nĩ arenda hihi ta tũkiri tũtano kana 10 kana 100, hihi harĩ policy ĩrĩa ĩroka na thirikari, tondũ nĩ anchored thĩinĩ wa vision 2030 o ũrĩa tũhotana na nĩũguo ningĩ kwĩna vision ĩngĩ ya 2063, nĩ ũhoro wa knowledge economy, ũhoro wa bũrũri na thĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ atĩa hihi ũngĩenda kuona nĩ kwa twarĩkia gĩthurano bũrũri nĩ watuĩka stable, atĩ mũndũ ũcio George aroiga atĩ no ambĩrĩrie gacaruni kana nĩ arenda gũtuĩka Esther Kinyanjui agĩe na college yake rĩ, angĩambĩrĩria ha nĩ haha hau angĩtuĩka atĩ nĩ egũkinya kahiga gatarĩ gatenderũ, ndekũroka gũtegwo kana aconoke na atuĩka wa kũrũgama? Okay, kũringana na wĩra wakwa rĩ, handũ maingĩ mũno mananjĩrĩria saloon na manahinga aingĩ mũno, ona ona customer akwa. Wega makahara. Makahara makahinga, tondũ biacara ũtathomeire ndũngĩhota. Ta rĩu niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria saloon, ndĩrarĩ housewife kana ndĩrarutaga wĩra kwa government, tondũ ndĩronire Esther ahingũrĩte saloon na agasucceed rĩ, na niĩ ndathiĩ kũhoya wĩra mbeca bengi hingũre saloon, ndiĩ no saloon ĩyo ndĩngĩruta wĩra na nĩũgũtahwo, tondũ one thing ndũthomeire. No mũhaka ũthiĩ ũthomere okorwo nĩ wĩra ũcio ũrathiĩ kwambĩrĩria, okorwo no wa kwendia mĩgũnda ta Optiven, ũmenye ũhoro wa mũgũnda ĩgũragwo atĩa na yendagio atĩa na ĩgayanagio atĩa nĩguo nawe wambĩrĩrie biacara ĩyo. No ũngĩambĩrĩria blindly, nĩkĩo ona aingĩ maremagwo nĩ wĩra. Financial institution muthuriti Samoro Altere tondu njũĩ kwĩna ideas maita maingĩ ndageragia kwĩyũria wa county government ta ya Gĩthumo ũhoro wa hyacinth nĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtuĩka creative kũngĩtuĩka atĩ atĩ thamaki iria irarĩo ta rĩu nĩngũririkana Professor Anyang' Nyong'o akĩnegena atĩ thutha wa gĩthurano itua gĩthurano kĩanĩrĩrwo rĩ nĩ kwambire kũrũgama amakire atĩ thamaki ona imwe irĩagwo Gĩthumo ciumaga Turukana na tondũ nĩ kũgĩire na gacagaca kwa hingo bara andũ makĩambĩrĩria kũhũta kwĩna ideas ingĩ ngereru wakota kuogwa ũhoro wa ng'ombe ũhoro wa thamaki ingĩũka gũtuĩke atĩrĩrĩ mwĩna ũndũ mwega organize andũ nĩ marahota gũthũkũma ũtegũtigwo atĩ kabiacara nĩ gakuwe mwene kwĩrwo atĩrĩrĩ you own kambuni worth ciringi 1,000 handũ ha ũni kambuni ya mamirioni onakorwo ũkuona 1%. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota kwencourage andũ aya nini ũrĩa mangĩhota gwĩka ta rĩu tau wagweta Gĩthumo ta rĩu ndĩrarĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru ndĩrarĩ Homa Bay. Homa Bay women rep nĩ etagwo Wanga kũrĩa iria-inĩ gwake nĩ arakeire andũ ake nyamũ ciĩtagwo cold store nyũmba ciĩtagwo cold store nĩ twakire nyũmba igĩrĩ iria andũ maruta thamaki rũĩ maka igekĩrwo ihana ya andũ ya mũingĩ mũndũ agoka akandĩkĩrwo thamaki ciake nĩ cigana na akerwo harĩa kũiga arĩrutaga o mbeca cia maintenance ya nyũmba ĩyo na andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩu nona rĩu nĩ akũhota kwendia thamaki ciake akagũrĩrwo nĩ county na igacoka igoka ikendio rĩngĩ Nairobi kana Mombatha ona kana gũtwarwo na gũkũ nja. So hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota gũteithia andũ aya anini kana kũmamenta gũkĩra gũkorwo atĩ maikarage maumagĩre maona mokĩra kĩroko-inĩ magathiĩ mataũni-inĩ no monio rĩngĩ na rĩngĩ biacara ta ĩyo na nĩ biacara njega ũngĩrora to Gĩthumo gĩkĩ nginya gwitũ Nyĩrĩ hena maũndũ maingĩ mũno mangĩkwo ta rĩu kwĩna makadamia kwĩna indo ciĩtagwo indo ta ici makorobia indo ici nĩ kwanza ikorobia thĩinĩ wa Dubai ikorobia rĩmwe rĩgũragwo ciringi 300 na gũkũ ikorobia nĩ ciringi kĩndũ ta 5 kana ũkaheo kana ũkaheo nĩ ũrĩa maingĩhire ũgatumwo rĩ no ũthiĩ Dubai ũkore nĩ itunda rĩ appreciatagwo na njĩra ĩgwete nginya rũraya rĩu ona UK nĩ kĩndũ 450. So hena andũ mena knowledge ĩyo atĩ to hihi atĩ ngĩre indo nja ta waru terĩ ũhoro wa avocado andũ no nyendie knowledge ĩyo ĩna andũ aitũ matirĩ na knowledge ĩyo na nĩyo nĩguo tũrageria kũmakũria ũrĩa mangĩkũra through anene ao ta rĩu ma MP magavana kũmonia atĩ kaũntĩ yaku rĩ to ũndũ ũyũ ũrarora ũngĩruta wĩra no ũgerie matũma wĩra twa gwaka bara kana gwĩka maramu kaũntĩ no ũgerie kĩrĩa gĩkũragio thĩinĩ wa kaũntĩ yaku. Tũhe example rĩngĩ na rĩngĩ ta o ũguo ngũkwĩrĩte kũndũ ta Naroko indo nyingĩ itikũraga no kwĩna ng'ombe rũru ũrĩa mangĩakĩrwo slaughter house makagũrĩrwo ng'ombe ta icio cold room igakwo nyama icio moka kwendia ng'ombe makagũrĩrwo na nĩ county na makahota gũthiĩ nĩ marĩrĩithagia ng'ombe ũrĩa kwahoteka na ikahota kwendeka. Ũngĩrora waciũri economic slowdown ya bũrũri ũyũ rĩ kuma Supreme Court yatua itua rĩ Capital Markets Authority nĩ yaheanire maũndũ matiganĩte ta gwa shares volume thĩinĩ wa Nairobi Stock Exchange Security Exchange yandĩkĩra-inĩ kuma 85% from 51.47 million shares kiumia kĩmwe ĩrathirire 4 August 2017 to 7.7 million shares. Market turnover yagũire kuma 78% to 166 million from 766 million. Ũngĩthiĩ na mbere nĩ kuona the value listed shares ciandĩkĩra-inĩ by 2% kuma 2.26 trillion igĩũka to from 2.31 trillion in the same period. Ũguo ũguo nĩ kuona maũndũ manage ukona nginya Francis Mwangi akiuga head wa Research Standards Investment Bank kauga ũhoro wa 72% ya market ikiendio nĩ andũ arĩa maumĩte na nja makiendia na makiumagara tondũ matiramenya rĩu rĩ ũgakora rĩu wagagu ũcio ngarigwo atĩrĩrĩ Na tondũ Kenya ĩna andũ athomu mũndũ witũ rĩ, na tondũ Kenya Private Sector Alliance rĩ, kamũtarĩ mahota kuona ũndũ ta ũyũ atĩ rĩu igoti rĩrĩ rĩa Supreme Court rĩgeciria maũndũ maya na kũrerwo atĩ nĩguo nĩmo majaji rĩ mawakiri rĩ makamba gwĩka digiri ta ĩmwe ya economy ũguo na management ya bũrũri ũgĩtua itua ona ũkĩgĩtaga learned friend ũkarora the ripple effect atĩ gĩthingithia ta kĩrĩa kĩrokaga kũrĩa Florida nĩ ihiga rĩraringĩte na thĩ gĩthingithia rĩgoka rĩgathambia bũrũri. Maũndũ mamwe ta maya rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũ develop a policy ya kuga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa management ya gĩthurano nĩ tuona gĩthurano gĩkĩ gĩa president nĩ gĩtũrehagĩra thĩna kĩeherio hihi mĩaka 5 kana ĩkorwo nĩ management ya gĩthurano yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana kũringana na meciria maitũ ta ahũri a biacara arĩa mathondekaga mawĩra. Ngwĩciria gĩtũmi kĩa kĩhuhũkanio gĩkĩ nĩ atĩ political class ya Kenya kana wanasiasa nĩ gatĩ andũ aingĩ mũno meriragĩria mũno maitaga mata. Rĩu no kuona Samuel harauga ona no ngarũgama Nyĩrĩ niĩ ndirĩ interest ya siasa. Ũrĩa tũngĩka ta bũrũri nĩ atĩ ĩno political class tũmĩthondeke ĩkorwo ndĩra attract andũ mũno, ĩkorwo ĩrĩ less attractive. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ marahũrana matuĩke mũnene wa bũrũri tondũ nĩ gũthura ambassador wĩ resources wĩ nacio. No andũ a Kenya tondũ ndamacokeria ngatho nĩ mekire wega nĩ ũndũ wa devolution tondũ nĩguo twageragia gwĩka nigetha ũnene rĩ ũcoke harĩ 47 counties atĩ thĩinĩ wa county nĩ kũrĩa kwa Dr. Gakuru kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ekũhota gũthondeka maũndũ make ena magoti make nĩ ekũhota kũbandĩrĩra county. No rĩu devolution rĩ tũĩ nĩ kũnyihanyihia maũndũ manene ma mũnene wa bũrũri no matianyihire ũguo mũno tondũ nyamũ nyingĩ devolvirwo na tuona tweka ũguo devolvirwo wona tweka ũguo nĩ tũkuona andũ anini mũno atĩ no nginya kaba mũndũ akue aikare gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri tũmĩmĩki less attractive. Namba 2 ihinda rĩa mĩaka 5 rĩ nĩ nini mũno twĩthondeke mĩaka 7 kana mĩaka 10 na tondũ ũngĩrora Rwanda meka mĩaka 7 na kwĩna stability kana mabũrũri marĩa mangĩ na wona tweka ũguo rĩ mũndũ ta Samuel kana Waciũria kana Esther rĩ nĩ tũkũhota gũkorwo na mũbango mwega wa mabiacara maitũ. Tũcoke tũrore thĩinĩ wa Nairobi Stock Exchange ũguo ĩgwĩte thĩ na nduĩke mũndũ wa kũũmĩrĩria andũ we wĩ hau ũratwĩrorera kana ũratũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ stock ĩgwĩte mũno okorwo na kamũthithũ teng'era ũgũre tondũ mũthenya ũrĩa mũnene wa bũrũri akwanĩrĩrwo ĩgũthiĩ na igũrũ 20%. We ũrenda kũgũra kamũgũnda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgũra tondũ tũgũnda twĩna goro mũno tondũ Uhuru auga haha tũrĩ atĩrĩrĩ Kenya ndĩrathira ithuĩ tũgũthira Kenya ĩgũthiĩ na mbere ũguo ndũkage kũ invest hau ugage atĩ njeterere gĩthurano. This is the time to invest. Nĩguo Donald Trump ekaga ĩni no weterera atĩ kembe gĩthurano ũgakora indo ciothe iria Samuel arendia cia igũrũ college ya Esther nĩongerera Optiven nĩ mongerera indo ciao ũguo this is the time to take action. Tũtikaigue ningĩ guoya mũno tũhane andũ mena wasiwasi no tũiguire guoya tondũ kũrĩ andũ kinya matarauma TV-inĩ matũraga hau matũraga tũnyamũ tũngĩ twa Facebook mũndũ kinya rairwo nĩ mũtwe ta rĩu hĩndĩ ya gĩthurano kũrĩ andũ mabeitire mũndũ akĩgwa pu akĩgwa ta yembe kuma ndũgetĩkĩre kũgwa tondũ bũrũri wa Kenya Ngai nĩawendete na andũ maraũhoera. Esther Kinyanjui ndaigua ta twaceranga mabũrũri ma na kũrĩa nja ũrĩ wekorerera wĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio mebehavaga atĩa okorwo hihi nĩ ta Turkey kana kũu wagweta ta America na kũrĩa kũngĩ mabũrũri macio tondũ ndaigua ta woiga nĩ ũcerangaga mũno rĩ ũrĩ wakorerera bũrũri ũcio thĩinĩ wa gĩthurano mebehavaga atĩa ahũri a biacara rĩ mekaga atĩa kwa mahinda macio no ũmenye atĩ kwĩna biacara kana ũthiĩ ona ndũngĩmenya kana kwĩna biacara thĩinĩ wa bũrũri macio atĩ ndũngĩmenya kwĩna ũteti hĩndĩ ĩyo kwĩna ũteti tondũ ũthiĩ kũhũra biacara. Gwĩciria mabũrũri macio njeraga rĩ nĩ makũrũ ta rĩu okorwo nĩ America ĩna mĩaka ta 200 kuma independence koguo rĩngĩ mathirire maũndũ macio tene. Kenya we are still young koguo maybe twaikaranga hanini rĩ ũhoro wa ciana ici citũ ta rĩu ngĩona ciana ciakwa nĩ itiũĩ Gĩkũyũ generation ĩngĩgoka rĩ mamenye ũũ na ndũramenya kana nĩ mũkabira kana nĩ mũkabira ĩno rĩ gũtigakorwo na maũndũ macio maingĩ tondũ mũno nyonaga tarĩ ũkabira onokorwo mũndũ wanyu ti mwega na ndoĩ wĩra nĩ ũrenda kũmũcagũra tondũ nĩ witũ no hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩngĩ ĩgathiĩ ũguo rĩ andũ nĩ magakorwo maigana magacagũra the best ũrĩa marenda na nĩguo rĩu America tondũ ũngĩthiĩ America kwario gĩthũngũ koguo gũtirĩ mũndũ wa kabira ĩno kana kabira ĩno rĩu macagũra the best rĩu gũtirĩ kuga nĩ ngũhũra ũyũ nĩ ngũthũkia indo ciake tondũ nĩo marawinire koguo gũtirĩ maũndũ macio koguo gũtirĩ biacara ithũkaga. Atĩrĩrĩ Samuel wa Rutere gutuikaga ati ateti aya ng'ũ nĩo matũhũthagĩra ndĩmetaga nĩ social enterprise kana business enterprises. Ũkoraga atĩ mũteti A aka galvanize rũrĩrĩ rwake na njĩra ĩno na mũthũngũ nĩ ng'ania nĩ mũthũngũ ũguo nake ũngĩ mwena ũyũ tondũ we nĩ aramake tũtũrarwara mũthenya ũngĩ tũkawa ciama ici mbeca iria marathondekire na nominations mũgĩkaya gũkũ atĩ ithaka itiragũrwo atĩ andũ matiroka njuĩ kana ndũrarehe andũ andũ nĩ gũtega mategaga indo we gavana ũgatwara 500,000 ũgũtega no ũgakora inyuĩ harĩ andũ a biacara ukihura biacara ndukoragwo wi mugikuyu tondu andu aria mara urenderia ni andu othe tugwika atia twire atetiri ona inyuĩ atetiri ni mugututigiria inyuĩ nĩ inyuĩ muthuranaga kuria no niĩ rĩ ndĩaga kana andũ arĩa mokaga gwaku caruni kana mokaga kũgũra ithaka gwaku rĩ nĩ a Kenya nĩ rĩ bũrũri ũyũ tũrĩkũra hau tumenye atĩ andũ aya nĩ gũtũrĩithia matũrĩithagia nyeki. Niĩ nĩ ndĩrakena mũno nĩ mũnene wa bũrũri mĩaka ĩyo ĩtano yarĩkia gũthira nĩ abundithĩtie anini yake na njĩra ĩrĩa ĩgwete kwaga kũrora kabira tondũ ona ũngĩkĩrora ũrore ta rĩu ũrĩa gwĩkĩtwo thĩinĩ wa Kiambu kana ũrĩa gwĩkĩtwo thĩinĩ wa Nyĩrĩ tiguo gwĩkĩtwo thĩinĩ wa Gĩthumo. President nĩ atwarĩte ũteithio mũno thĩinĩ wa Gĩthumo, thĩinĩ wa Mombatha, thĩinĩ wa Taita gũkĩra ũrĩa ĩkĩte kwao kana Gĩkũyũ-inĩ. So nĩ ageretie kũruta andũ matikanyitanĩre na ũkabira akamina ũkabira na hena waheshimiwa na ona magovernors aingĩ mũno rĩu manyitĩte laini ĩyo. Tondũ ũngĩkĩrora Nairobi nĩ ya andũ othe. Ũngĩrora ta mũndũ ta Sonko nĩ anyitaga Jaruo akanyita Ikamba akanyita Gĩkũyũ na akahota kũmacokanĩrĩria. Woneka twatagũkenagia mũno. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kũnyita gũkorwo nĩ ũrarora kabira ciothe. Ũngĩrora rĩu bũrũri ũyũ kĩrĩa ĩkĩte tũngĩhota gũkorwo tũnyitanĩte ta ũrĩa tũnyitanaga andũ a biacara. Ta rĩu right now niĩ ndĩna biacara rĩngĩ mwena wa bypass na mwena wa taũni nĩ nyendagĩria kabira ciothe. Ta rĩu indo cia kitchen cia supermarket ta twĩre atĩrĩrĩ ta kaũntĩ cigana ũhũraga biacara? Hũraga kaunti ta kaunti ta 8 nĩ irĩkũ ici? Ta Mombatha, koguo Mombatha, mwena wa Naikuru, Nairobi, Gĩthumo ona nja ta Uganda na Tanzania. Tondũ ta rĩu indo ici cia kitchen ciendagio mĩkawa-inĩ nĩ nyendagĩria na nĩ ndĩmathondekagĩra ndĩna maintenance. Okorwo nĩ indo ta mafactory ta ici ciendagio indo ta mĩtu nĩ ndĩmathondekagĩra macini ta icio. Okorwo nĩ ta Bidco aya mathondekaga maguta macini icio kũ maintain. Rĩu nona ũgakora atĩ ũrandiru na mũndũ wothe. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũmina ũkabira thĩinĩ wa Kenya bũrũri witũ na kuonia mũndũ ta rĩu right now atĩ mũjaruo oka gwaku ũramũtiriti gũkĩra mũgĩkũyũ ũramũtiriti wega o ũrĩa ũratiriti Gĩkũyũ na mũtiraria ũkabira mwaria biacara. Kĩu nĩkĩo kĩngĩkenia bũrũri witũ tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri ta wa ngũcokerere thĩinĩ wa Dubai nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ mathagwo matiathagwo rĩu atĩ nĩ gũkorwo nĩ macagũranaga mathagwo nĩ families. Rĩu nĩ makoretwo makũrĩte na rĩti nene mũno. Ona China kĩama kĩmwe. Ona China nĩ kĩama kĩmwe na nĩkĩo mathomithĩtio kwaria Gĩcaina. Gĩcaina tu nĩkĩo mũndũ wa biacara akũrutwo nacio, nĩguo makanika kũrutwo na Gĩcaina, nĩguo mũhũri wa biacara akũrutwo. Rĩu magakorwo ũiguithanio ũcio nĩ makũmenya kĩrĩa kĩmathĩte na kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. No thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ thĩna nĩ gũkorwo nĩ tũra ũkabira ũngĩhota gũthira na tũkorwo tũkĩiguana ta wa Kenya. Tũtakũmenya atĩ twĩna 44 andũ aya tũkoragwo ciĩtagwo atĩa? Kabira 44. Kabira icio cingĩaga kũnyita atĩ nĩ kabira 44 tũnyite atĩ nĩ wa Kenya umoja na haki. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithia mũno na biacara nĩ ĩgũtherema ona ũnyitanĩri wa bũrũri nĩ tũrĩciraga na ũhoro ũmwe. Thank you. Itanathiĩ kũrĩ George rĩ, hena kĩũria ingĩũria Esther. Ũngĩrora bũrũri ta wa Burundi, ũrore bũrũri ta wa Rwanda, ũrore bũrũri wa South Sudan, ũrore gũkũ Kenya 2007 rĩrĩa kwagĩa na hatĩkano kana ngaya cia gĩũteti andũ arĩa monaga thĩna nĩ atumia na ciana. Kũrĩ ateti arĩa marakwĩrorera na atumia na ciana ũngĩmera atĩa? Nĩ tondũ Ũkoraga atumia nĩo manyitĩtwo kĩa hinya, nĩ moragĩirwo athuri, nĩ moragĩirwo ciana. Ndahagwo scenario cigana tũgũthiĩ tũgĩciaria haha, na ũgakora ngero ĩrĩa maita maingĩ igerekaga hĩndĩ ya bũrũri kwagĩa na mbara, atĩ atumia nĩo monaga thĩna. No atumia no nyonaga makĩinĩra ateti, no ũngĩona mũndũ akĩinĩra mũndũ wake mũciĩ ndangĩtĩkĩra. Ũngiuga atĩa harĩ mũtumia na ciana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna thĩinĩ wa bũrũri? Okay, ngwĩciria haro icio ciothe irehagwo no ũkabira. Koguo niĩ ingiuga okorwo nĩ atumia tũrize tuge gũtirĩ ũkabira kana gũtirĩ ũhoro wa tondũ ũkabira noguo ũrarehe ũhoro maũndũ ma haro, no tũninire ũkabira tondũ nĩ ithuĩ atumia ithuĩ tũromĩra mũno mũno nĩ ũkabira wa Kenya. Tokorwo gũtirĩ ũkabira ndigwĩciria kũngĩrĩ haro. George, tũgĩthiĩ na tũkwambĩrĩria gũtiriha nĩ atĩ World Bank nĩ indicatire atĩ Kenya economy ĩgakorwo ĩgĩ perform growth, perform or grow at below 3.6% thĩinĩ wa 2017 from 5.9% kuma 2016. Koguo tũcokete nathĩ. Nĩ kuga atĩa kũu nĩ kwa andũ mekwagĩra mawĩra? Reke njuge projection ya World Bank ya kuma 5.9 to 3.6, na angĩ aya metagwo economists of Standard Bank marauga nĩ 4.8. As we talk, tondũ tũkĩaria ũguo nĩ 4.8. Nĩ ũndũ wa ũguo tũrarĩria, ũkaigua kambuni na ndĩrahota kũhũra biacara, mũndũ ũracaina contract kuma Europe ndaracaina contract, Samuel haha ndaraka bara, ũguo atagwaka bara gũtirĩ mawĩra. Rĩu economy kana ũtonga wa bũrũri ũgathiĩ ũgwĩrĩire. Na reke njuge atĩ ĩno political pillar nĩyo gĩtũmi kĩa economy gũkorwo ĩrĩ na ĩgĩthiĩ na thĩ, na maugaga atĩ angĩkorwo investor onokorwo nĩ Optiven, rĩngĩ hena kaguoya karĩ ho, ndikũhota gũthiĩ kũrĩa Equity kũhoya rũni tondũ ndĩna kaguoya karĩ ho. Na rĩu ũkona bũrũri mũgima wĩna gathĩna. Na ithuĩ tũhana ahũri a biacara nĩ kuga, ahũri a biacara nĩ kuga atĩrĩrĩ, the earlier we fix mweri 17 nĩgetha tũ stabilize, the better, nĩgetha mũndũ wothe akorwo arĩ vibrant kũhũra biacara, nĩgetha economy nayo ĩke atĩa? Ĩkũre. Ũguo waigua figure yathiĩ 3.0 tũkamenya gũtirĩ mbia na mbeca nyingĩ ciumaga kũrĩ mahũthĩri ma thirikari. Angĩkorwo thirikari ndĩrahũthĩra, ũmenye rĩu mbeca circulation gũtirĩ. Ũgĩtiriha ũhoro wa KEPSA, mũrũgamo na mabengi, maroni, ũngiuga atĩa? No nyende Ũhoro. No nyende kuga atĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabengi manyitane na thirikari, maybe through Kenya Bankers, nigetha capping ĩno ĩho rĩ yambe ĩhutio, nigetha andũ ta ithuĩ ahũri biacara tũhote kũhoya mkopo kuma kũrĩ mabengi, tũrute wĩra, tũthondeke mawĩra. Na ithuĩ tũhana andũ a biacara nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo Mkenya Daima, nĩ tũrathaitha ahũri ahũranĩri a itĩ arĩa nene erĩ matikarehe haro, ũrĩa ũgũcindwo aiganĩre, aiganĩre, ũrĩa ũgũcinda atware bũrũri na mbere. Finally, reke njuge kaũndũ ka ahũri a biacara, ma CEO na ma managing director na entrepreneurs. Ũhoro wa tribalism wanjagia na ithuĩ. Rĩrĩa ũgũthiĩ harĩa Facebook ũgacambia kabira fulani na we wĩ mũnene, shame on you. Nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũrehe thayũ. Wetha ka kambuni yaku kana Ĩĩ. kwandũ kwandĩkĩtwo. We wĩ hau nĩ wandĩkanaga, ũkandĩka rũruka rwanyu tu. Ta rĩu niĩ nyumĩte Nyĩrĩ, ũgakora obici nĩ andũ a Nyĩrĩ atheri, shame on you. Ithuĩ twandĩkaga andũ kuma Mombatha, kuma Gĩthumo. Ũgĩũka Optiven nĩ ĩrarĩtirwo namba ĩmwe harĩ balancing ya kabira, kabira ciothe cia Optiven. Na nĩwona tweka ũguo nĩ tũkũhota kũ fight corruption, to fight tribalism, nĩgetha twake mũirĩtu ũyũ witũ mũthaka mũno wĩtagwo Kenya. Thank you. Esther Kinyanjui, kuma Beauty Point, Yes. kũrĩ andũ arĩa maragĩthurirwo, kũrĩ atumia, kũrĩ ahũri a biacara, kũrĩ thirikari, ũkiuga ũhoro? Okay, ũrĩa ngwenda kuga kwĩra arĩa marathurirwo marute wĩra, meherie corruption, nĩguo tũkamathura next time. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndarĩ Dubai, ngĩũria atĩrĩ, how come gũkũ rĩu ĩheanaga ũnene ĩkabuatwo ti ta Kenya? Ta rĩu tuge, for example, ingiuga atĩrĩrĩ, ingiuga andũ arĩa matatũ cithia ikĩrũgamaga barabara ikĩbingaga ngari rĩ, iciehe ithondekerwo bara yayo kana mathondekerwo ma stage manene. He politician ũkũ kuga ĩhĩ Nĩguo tondũ ndĩrenda gwetha kura rĩ, ĩhĩ ũguo Esther araugire rĩ, andũ nĩ mare nyanya Nairobi. Andũ nĩ mekĩora. Ta rĩu thiaga hara ngĩgera bara ya Marigiti, njĩra ĩyo mbrokaga Eastlands yothe tondũ andũ maraga barabara. No rĩu ũngĩthiĩ kũmeheria rĩ, he mũndũ ũyũ ũgakuga ĩhĩ matikweheria tondũ ndĩrenda kura yake 2022. Koguo mũndũ okorwo nĩ aheo wĩra atige kũrora kura ya 2022, arute wĩra na nĩagathurwo. Tondũ he mũndũ ũkuga atĩ ng'ania nĩathondekete Nairobi biũ, koguo nĩ ngũmũthura. Ta rĩu nĩ ngwendaga kũria George kĩũria, nĩ ngwendaga kũmũ-challenge hanini. Hau ndũ ndona nĩ mwa mwĩkĩra mkazo mũno ũhoro wa president agathiĩ 7 years. Niĩ ona nĩ ndĩ wa 7 kana 10 years, but the problem ndĩ wa biashara yangĩũka mũndũ mũru, yangĩũka president ũtarĩ na wisdom atutongorie ũru, tũgacoka 10 years. Ĩĩ, ta rĩu ũrĩa kũrarĩ na gĩko rĩ Nairobi rĩ, ndĩakindero yarĩ kuo rĩ, ĩkorathiĩ 10 years. Nawe Samuel wa Rutere, nawe ũgĩtiriha o ũndũ ũmwe na andũ makĩruta indo na nja na gũkũ, na toguo ũroiga nĩ wĩra mwega atĩ andũ mararuta mawĩra makaunti matiganĩte. Niĩ no kũhoya ndingĩhoya arĩa tũrathurire bũrũri wothe wa rũma, tondũ Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ wothe. Bũrũri ũyũ witũ nĩ tũwakĩte na nĩ umĩte hanene. Tũhoe Ngai mũno atũteithie na atũtongorie harĩ andũ acio tũrathurire, marũmĩrĩre mawatho marĩa magĩrĩire, na harĩa hena thĩna hakageria kũthaitĩrwo na haraka na hagacenjia tũtakũrũganĩrĩra, kana na arĩa maraumire mahe aya angĩ chance marute wĩra, nĩgetha Ngai atũrathime, Kenya itũ ĩkũre, na Ngai wa muoyo nĩ arĩtũrathimaga. Tuma na Esther Kinyanjui, founder wa Beauty Paint, na mũthuri ti George Waciru kuma Optiven, na mwena Samuel wa Rutere, building and construction entrepreneur. Na no nyende gũkũrecommendera we ũgũtwĩroragĩra nĩ wega ona tũgĩetagĩrĩra gũthurana mweri 17 wa Oktoba. Wa mbere nĩ ũhoro wa kũhoya kũhanda mĩtĩ, ũndũ ũmwe na commitment to peace wa ũũ nĩguo bũrũri witũ na ũtũrwo nĩ George nĩ mũirĩtu mũthaka mũno. Andũ magerie kwambĩrĩria gũthoma agenda ya about Agenda 2063, vision itũ ya African Union, an integrated, prosperous and peaceful Africa driven by its own citizens and representing a dynamic force in international arena. Na ũmĩthomithanĩrie hamwe na vision itũ ya vision 2030. Now vision 2030 itũ ĩrauga is the vision anchored on three pillars: economic, social and political governance. Maũndũ macio twamathoma, tũthome ma 2063 ma vision ya Africa, na tũmathomithĩrie na vision itũ ya 2030, tũthomithĩrie na vision ĩyo ya gwetwo ya 2020 ya Rwanda, na tũcoke tũmũririkane atĩ twĩna community ya andũ milioni 161 hau ũguo ya East Africa. Biacara iria tũrĩhũraga tũrĩkoragwo tũrora market ĩyo, wakota market ya Africa, andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Africa, na mũno mũno kũrora ta maũndũ maya tũrauga Alibaba.com, Uber na andũ atĩ biacara iria tũkwambĩrĩria kũhũra nĩ biacara tũrĩ na ũhoro kana kwĩna siasa kana gũtirĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩritũ Ihũra, tũgũkorwo twĩ nawe hwaĩ-inĩ twĩna Professor Ngũgĩ Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkera nginyagia mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you.